Rĩrĩ nĩ itura rĩa Kĩamba gĩcigo mbunge gĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ rĩmwe rĩa matura marĩ ngumo nginya cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ici nĩ imwe cia mbica cia nyũmba cia biacara itarĩ na riri na nyingĩ ciacio ihingĩtwo nĩ kwaga akombori na igakũrĩrĩrwo nĩ nyeki na mahuti ma gĩthaka ona thengia wa ngumo ya itura rĩrĩ. Tondũ na ingĩathire handũ njuge umĩte Kĩamba mũndũ nĩ aheagwo gĩtĩo no kaigwe kana umĩte utongoria no ũngĩrora gũkũ gwitũ twĩna thĩna ũmwe, twĩna thĩna rĩa itura rĩrĩ kũriganĩra piũ. Kũringana na ikaria gũkũ nyũmba cia gũikara mũhiano bedroom 1 na 2 nĩ gatagatĩ ka 3,500 nacio cia biacara nĩ 3,000 no citionaga akombori. By the way na rent ya gũkũ ĩ raithi mũno. Nyũmba ici ciothe ũrona gũkũ guothe nyũmba ĩrĩa ĩna goro ĩrĩhagwo 3,000. Maya magĩkuruhanio na gũthũka gwa barabara iria cithiũrũrũkĩirie itura rĩrĩ na oho ũhagũku wa ũgitĩri ona thengia wa gũkorwo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Paul Koinange nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri. Mũndũ ena ngari ona kũgeria gũkũ ũrageria ĩgũke ĩkĩgũthaga marima taruo na ngwĩciria bara ĩrĩa mwagera no korwo nĩ mwaigua ũrĩa hana. Maugĩte matikoretwo makĩamũkĩra motungata kuma kũrĩ atongoria ao kwa ihinda iraya rĩu ona thengia wa gũkorwo magĩteta makiuga mahũthĩkaga o hĩndĩ ĩrĩa atongoria maretha iturwa cia itĩ ciao. Njuge ũhoro wa kwaria maendeleo ma gũkũ nĩ ũndũ tũgeretie mũno, nĩ tũ highlightaga kinya mĩtambo-inĩ ona nĩ tũthiaga kinya gwake tũkamwĩra no naguo rĩngĩ nĩ gũthiaga ũkagĩa na gacagaca tondũ rĩngĩ ũngĩ highlight maũndũ ma gũkũ nĩ kũgĩa victimization. Thĩna wa maĩ nĩ ũngĩ ũkoragwo ũgũmĩire ikaria itura rĩrĩ kuona tabarĩra ya maĩ ĩrĩa yarĩ magune ndĩhũthĩkaga makĩhũthĩka kũgũra maĩ ma mĩtũngi. Hena project yambĩrĩrio ya maĩ ona yo ndĩteithagia itura rĩrĩ ona ũngĩrora gũkũ kũhunyũkĩte mũno nĩ maĩ nĩ mahingirwo. Ũhoro wanagĩkinya hau makoria thirikari nene na thirikari ya kaunti kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria kũriũkia riri wa itura rĩrĩ makiuga ona nĩ metigagĩra kwaria kuona maria mambagia kwamũkĩra mĩkana. Ũroria korwo no mũthamaki no akĩigue ikaya ritũ agĩũke gũkũ agĩtũkĩrĩrie gĩcagi gĩkĩ kĩ ngumo bũrũri wothe ona ithuĩ tũgagĩtĩaga. Mamwe ma maũndũ marĩa maheaga itura rĩrĩ ngumo nĩ amwe ya atongoria na andũ megatũ maumĩte itura-inĩ rĩrĩ oro ũndũ ũmwe na imwe cia thukuru iria ciĩkaga wega gũkũ bũrũri-inĩ iria onacio itiganĩirio. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.